Nĩ rũĩ rũrĩa rwĩtagwo Ndarugũ. Na kũringana na ũrĩa ndĩraiguire andũ makĩaria rĩ, marauga ũcio nĩ mũndũ wa gatatũ. Mũtumia aumire gwake mũciĩ rũcinĩ athiĩte kũhingũra mũkawa ũrĩa endagia. Mũthuri wake ndaigana kũmuona na ũhoro ũcio ũgĩthira na ũgĩthira, na aracokire kuonekana mũtumia ũcio aikarĩte thikũ cigana ũna nĩguo atwarwo kũrĩa mocarĩ, mũthuri wake arakorirwo akĩmũtambũra. Kĩũria, mũndũ wa kaigana? Wa gatatũ thĩinĩ wa mweri ũmwe. Mweri ũmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, o wiki o wiki rĩ, nĩ gũkoretwo gũkĩgwa mũndũ kana gũkĩoneka mũndũ hau. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? O ta ũrĩa tũragia haha rũcinĩ, nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire muoyo wa mũndũ. Aca, nĩ wagire. Ngwĩciria ona ndĩcire twakinyire handũ ũrĩa tũraugaga thamiri citũ igĩkua, tondũ nĩ gũkũragwo mũndũ ũmũthĩ, rũciũ, na kũu nĩ kũmwe na ĩrekĩka kũndũ guothe. Ithabu ngwĩciria ona rĩngĩ kũrĩ andũ arĩa rĩu maroragwo, na ngwĩciria mũcwe rĩu ũrĩa taugaga atĩ mũndũ nĩ etigĩrĩte tene nginya mbĩrĩra tũtioĩ kuorota ithuĩ. Ona yorotagwo na kara ka mũira. Ndĩkagũtuĩka ona tuoĩ nĩ tũkũbutha ciara, no rĩu gĩkuũ tũraraga nakĩo. Ũraigua nginya mũndũ nĩ oragire mũndũ amumbĩka gwake nyũmba, atĩ atinie gĩcunjĩ, arĩage, arugage o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ. No ta tara atĩrĩrĩ, twauma Ndarugũ tũke tũingĩre nginyagia na gũkũ nguo Shakahola. njũĩ cia Shakaho, kana ũgĩthiĩ na gũkũ mwena wa Rware, ũgakora atĩ mĩĩrĩ nĩ yarutwo ĩneta, na tũgũthiĩte gwetha wa mwana twakora ĩngĩ ya andũ maroneka nĩ kũhũrwo mahũrĩtwo, angĩ mohetwo na mahiga marikĩre matikanaumĩre. Ngwĩciria muoyo ndũrĩ bata rĩngĩ gũkũ bũrũri wa Kenya. Na reke njuge ta rĩu kũrĩa Naikuru muoyo no tuge wĩna bata, tondũ ona ta gavana nĩ erĩgĩte gũkorwo atakuoneka ihinda nĩgetha akorwo na mwana, nĩgetha akorwo na muoyo, nĩgetha akorwo akĩrera, no nĩ agĩrĩirwo ũmũthĩ onake athiĩ hau rũĩ-inĩ rwa Njoro harĩa Kenyatta Bridge, na ere andũ a kũu nĩ atĩa kũrathiĩ na nĩ atĩa thirikari yake ĩngĩka kana ĩgwĩka, tondũ gũtuĩkĩte mũndũ wa gatatũ na nĩ andũ maramenya atĩ ũrĩa nĩ ng'ania nĩ tũramwagire onirwo rũĩ-inĩ rũrũ, ũyũ nĩ ng'ania rũĩ-inĩ rũrũ na nĩ mĩitũ. Koguo nĩ ta kuonania ona tachi tachi ya na by the way, ndiũ kana nĩ mwoĩ tene mũndũ nĩ ahũragwo mbica. Thirikari, borithi nĩ ciarũmagĩrĩra kĩũndũ kĩu mũno, gũgoka gũgekĩrwo manyamũ marĩa meragwo atĩ "Do not cross here". Nĩ ũratuona tũnyamũ twĩkagĩrwo, mbica ikahũrwo na gũkamenyeka nũ woraganire. Rĩu ona gũtirĩ mũndũ wendaga kũmenyeka na mũndũ nĩ akua kana ndanakua, na nĩ wega tũmenye kuma rũciũ thirikari ĩgwĩka atĩa. Ta rĩu ona mũndũ ũyũ gwĩtwo CS wa ũgitĩri rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũmũthĩ arĩ Njoro. We, CS witũ rĩ, muoyo nĩ wa Muoyo wa bata. Mũndũ ũmwe ũcio wa Kenya ndũngĩkĩgia atĩ nĩkĩ? Ndũngĩgiria thirikari. It is very No very korwo mũndũ unfortunate. mũnene, tũkwĩranaga atĩrĩrĩ, mũmbunge arahũrirwo rithathi haha Nairobi. Charles Ĩĩ. Omondo Were. Nĩguo, na within 3 days andũ nĩ nĩ mamenyekanĩte. Kwamenyekanĩte na andũ makanyitwo aingĩ mũno. Na nduthi icio ciokĩte Ciothe. Na nginya gwathio kũrĩa Islamu-inĩ na gũkauma na andũ na gĩkundi. Makanyitwo na makaugana na makaugana, nĩ tondũ the value twĩkĩraga nĩ ya status ya mũndũ. Tondũ korwo wĩ mũmbunge kana ũcio ũrarĩ mũmbunge rĩ, kana ararĩ PS kana CS rĩ, ĩ kana mwana wao nĩ igũbuatwo, no mũkenya wa kawaida kwĩna shida mahali. Twĩna thĩna mũingĩ. Ngai atũiguĩre tha mũno makĩria, na andũ aitũ maikare makĩmenyaga gũtirĩ mũndũ wĩ bata nao, gũtirĩ mũndũ wĩna bata na muoyo wake. Nĩkĩo system ya thibitarĩ ĩgũthũka na gũtirĩ mũndũ ũngĩmaka. Nĩkĩo mbeca cia SHA kũiywo na gũtirĩ mũndũ ũngĩmaka, nĩ tondũ muoyo wa mũndũ wa kawaida ndũrĩ bata. Mũmbunge akoragwo na insurance cover ya 10 million nĩ arĩ ĩngĩ. Ũguo we ndangĩmaka. Mwananchi wa kawaida, maitũ na awa na mũrũ wa maitũ na mwarĩ wa maitũ, acio nĩ mang'ang'ane. Mũndũ arute wĩra wa kĩbarũa one 500 arĩhe SHA mwaka mũgima, athiĩ thibitarĩ ndarĩ kĩndũ angĩona. Reke twambe tũthiĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.